Gĩkeno gĩakwa mũrori wa Kameme TV gũcemania nawe arĩ hĩndĩ thaa inya ciegera na ikaina na ndagĩka cigana ũna, na nĩngĩkwĩraga mathaa maya nĩ tũcemanagia nĩ tondũ wa gwĩbanga, na tũkoragwo tũgĩbanga nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ, maũndũ marĩa tũracemania namo o mũthenya o mũthenya tũkamarĩrĩria nĩgetha tũgateithania haha na harĩa, ũkahota kuona mũtũrĩre na ũmĩrĩru, ũkahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku oro wega. Tũcemanagia haha twĩna atarani nĩgetha tũkĩarĩrĩrie ndeto iria irahutia mũciĩ o mũthenya o mũthenya, na twagĩciarĩrĩria onawe ũgakĩigua atĩ nĩ wakĩhũthahũthĩrwo nĩ ũndũ wothe ũngĩkorwo ũgĩgĩtĩra hinya. Njĩtagwo Mũthoni wa Kefas, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, na ũyũ nĩguo mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na nĩkĩo tũkwaria cia mĩciĩ tondũ mĩciĩ itũ yarũngara maũndũ mothe magĩthiaga wega. Ndĩna Bishop Harrison Ng'ang'a haha na ndĩna Dr. Namo, nĩ magĩũkire nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũbanga mĩtũrĩre itũ, na nĩ megũgĩtũgeithia mũira ndĩgĩkwĩre ũrĩa tũgũkorwo ũmũthĩ tũgĩcũthĩrĩria. Bishop, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno, nĩ ndageithia mwĩroreri harĩa hothe arĩ. Yes. Na ndakena nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo haha nĩgetha twaranĩrie. Nĩguo. Na kwaranĩria nĩkuo gũtũmaga andũ mahone. Ona thĩna ũngĩkorwo wĩ mũnene atĩa. Yes. Tiga kũũhingĩra ngoro na tiga gwĩtigĩra tiwe wa mbere kuona thĩna ta ũcio. Yes. Tũngĩaranĩria nĩ tũgũteithania na mĩciĩ nĩ ĩkwagĩra. Nĩguo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe na Ngai amũrathime. Asante sana. Na ndĩkĩrĩ na ndagĩtarĩ Namu, nĩ ndagĩtarĩ wa gũgĩtheca andũ cindano kũrĩa Maragwa, na akĩrĩ mũtarani ũmwe mũno ũkĩaragia maũndũ ma mĩciĩ na njĩra njega. Karibu sana, ũgĩtũheaga ngeithi cia Embu. Thank you, Kefas. Ngeithi cia Embu nĩ ma nĩ nyingĩ. Na know they are tuned. Yes. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Right. Nĩ ũndũ wa no tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũbakanyaga gũkorwo gũkũ ũmũthĩ. Na nĩgetha twaranĩrie, Yes. tũshare, na nĩgetha tuone maũndũ marĩa tũngĩtethania. No nĩ wa wega wa Kefas ũmũthĩ ũkĩririkane tũwici ciana iria irambĩrĩria KCPE success. Yes. Tondũ kuma Tuesday nĩ maraikarĩra. Nĩ marekarĩra kĩgeranio. My son is doing it, Maxam Mutugi. Yes. So I'm wishing them all the best. Haya, you are very son. Yes, Wow, yes, wow. yes, Tũgakĩmwendera onake gũkĩhĩtũka mũno. Yeah. Na makĩria ona niĩ he kamwana getagwo Etron, gakareka kareka KC, nĩ KCP kana nĩ CBC. Na twana nĩ tũkĩrĩ tũingĩ, angĩkorwo kĩna kana gaku ũngĩkĩenda tũkĩendithĩrie kũhĩtũka, no wega ũkĩnyandĩkĩre namba-inĩ itũ ya 21182, ona harĩa Facebook ya Kameme TV, no wega tũkĩre ciana citũ. Na wandirikania atĩrĩrĩ wana mwitũ, on that very note, atĩ ũmũthĩ nĩ njamanirie na maandĩko maingĩ mũno maretĩra ciana kũrĩa igũthiĩ kũgimario. Na no wega twĩre aciari tondũ last year nĩ tuonire ciana igĩthiĩ kũgimara kũndũ kũingĩ, mwana agathiĩ agatigwo na nguraro njũru, akagimarithio maita merĩ kana matatũ. No wega please ũrore kũrĩa ũratwara mwana waku. Angĩ nĩ maroka mena marĩtwa mega mũno, angĩ nĩ maretania na kanitha, angĩ makaiga nĩ, you know, no nginya ũkĩrore mwana waku harĩa arathiĩ na kũrĩa arathiĩ gũkĩamũkĩra mataro, tondũ ciana citũ nacio nĩ cia bata mũno. Tũgĩcoke maũndũ-inĩ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ, mwerũ wakwa nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa nguraro iria ciũkaga wendo-inĩ, na njĩtĩkĩrie ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtiriha na ũndũ wa kwaria ũhoro wa kuohanĩra. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahĩtĩrio nĩ mũndũ na nĩ wamuohera na nĩ arakũhĩtĩirie nguraro nene, nĩ tũkwenda tũkuonie wagĩrĩirwo nĩ kwanjia gwĩka atĩa. Na tũrarĩ na mũirĩtu wa haha, wa mũtumia wa haha Ũthaya wĩtagwo Penina wa Ngeci Kariũki, wathecetwo tũhiũ tũingĩ mũno nĩ mũthuri wake, nĩ mũkũririkana. Na rĩu ningĩ ndĩna rũgano rwĩ haha na mwerekeri wakwa akirie gũgwĩkĩrĩra nĩgetha tũrore ũhoro wa wohanĩri ũrĩa wonekete thikũ ici, tũrore atĩ wohanĩri ũroka nĩkĩ na andũ aya marekanĩra rĩ mekũhona atĩa ngoro tondũ nĩ ndwaru. Reke tũnengerwo rũgano rũmwe rwa mũndũ ũgwĩtwo John Muthee na Faith Wairimu arĩa marohanĩire igoti-inĩ thutha wa gũkorwo mũtumia abangĩire kũragithia mũthuri wake na mũthuri akamenya, na magathiĩ igoti-inĩ, no mũthuri akiuga atĩrĩ, reke mũtumia wakwa arekererio onakorwo CID nĩ ciathuthuria na ciamenya nĩ ndĩrarĩ njũragwo rĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ, reke mũtumia wakwa arekererio. Ta reke tũnengererio nĩ mwerekeri witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. In June this year, Faith Wairimu stunned the nation when she admitted to having hatched a plot to eliminate her husband of 15 years, John Muthee. Wairimu, a vegetable vendor in Zimmerman, Nairobi, confessed that she had paid a hit squad 40,000 shillings in exchange for a blood-stained garment to prove that indeed the mission had been completed. The plot was bungled and Wairimu charged in court. But now all that is water under the bridge. The couple this Thursday sat side by side in court, Perhaps a prelude to what was to come. Muthee was clear that he did not wish to pursue the case further. Please tell the court, are you still complaining or you have some other requests? No, I'm not complaining. Let me get to know whether you have been forced to do so. No, Your Honor. You have been threatened to do so? No, Your Honor. Have you been compromised in any way? No, Your Honor. Saying he had not been coerced or intimidated to drop the charges. If the court accepts, you will not have a chance again to bring this case to court. Are you aware of that? That you cannot revive it? Yes, Your Honor. But had forgiven Wairimu for the sake of his children. And the accused is acquitted and the title deed to be released to the... And with that, Wairimu was free to go home with the father of her 2 children. Janet Chapia, K24 Evening Edition. Good. Rĩu nĩ rũgano rwandĩkĩtwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro session-inĩ itũ ya K24. Aratũtarĩria ũhoro wa rũgano ndakorwo ndakũhutĩria ũhoro wa rũgano rwa John Muthee nĩ mũthuri na mũtumia ũgwĩtwo Faith Wairimu arĩa mohanĩire igoti-inĩ thutha wa mũtumia gũgĩkorwo abangĩte njama ya kũraga mũthuri wake. Na rĩrĩa mũthuri amenyire na mathitangwo na wakĩigua hau igoti-inĩ akiuga ona gũthiĩte o ũguo rĩ, niĩ njanji nĩ ndetĩkĩra mũtumia wakwa arekererio nĩgetha ahote kũrera ciana citũ. Na nĩ ngũthiĩ ngĩgũthakagĩra rũngĩ, maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno ngũthiĩ ngĩkuonagia nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ Bishop, wohanĩri ũyũ rĩu wawona haha tondũ nĩ wakĩigua mũthuri nĩwe ũraiga mũtumia wakwa ndikwenda ohwo. Mũthuri ũyũ rĩ, tondũ nĩ we mũndũ agĩbangĩte gwĩkũragithia atĩ atĩ nĩ kaũndũ ga raithi. Kĩũndũ kĩrĩa nĩgetha kiume ngoro-inĩ rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa Bishop nĩgetha gũtuĩke rĩu wohanĩri ũyũ nĩ wakinyanĩra? Mbere nĩ kũmũhe pongezi. Nĩ tondũ wa gwĩka ũndũ ta ũcio. Yes. Ũcio ti ũndũ mũnini na nĩkĩo ũramakia andũ. Tondũ andũ moĩ mũndũ arekanagĩra ahenio, mũndũ arekanagĩra tũũndũ tũnini tũnini. No rĩu ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno wĩna thakame na nĩ warekanĩrwo. Yes. Na ũndũ ũcio ũgatũruta maũndũ maingĩ tondũ ona Jesũ ndũĩ nĩ atũrekeire na arekagĩra nginya mandaras. Yes. Rĩu koguo ũndũ ũcio couple ĩyo ĩrekire nĩ ũndũ wa kũhutia ngoro cia andũ mũno. Na nĩ ũndũ wa gũtũruta atĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩrekanĩra. Na gũtirĩ mũndũ ũndũ atangĩohanĩra. Yes. Rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩrĩa twarekera mũndũ mehia rĩ, Nĩ kũriganĩrwo. ti ũndũ ũmwe na kũrekera mahĩtia. Harĩ tofauti ya mahĩtia na mehia. Na mehia. Mehia nĩ marekanagĩrwo. No mahĩtia nĩ ũndũ wĩkĩte wa kuna watho. Ũhoro wa kũrekanĩra mahĩtia nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mũndũ nĩ endaga agekomiti wega na akauga niĩ. Ngĩũkaga kũhĩtĩria rĩngĩ. Ũguo wandekera. Ũndũ ũcio akaria na ciugo ciake cia kuonania ũndũ ũcio onake nĩ awamũkĩra, nĩ awĩtĩkĩra. Tiga cira ethaga kuma nĩgetha ndakohwo. Yes. Ĩ tondũ rĩu harĩa ta rĩu hararĩ kĩoho. Ĩ hau nĩ angĩohwo maica. Koguo angĩkorwo na nĩkĩo arorio nĩ njanji atĩrĩrĩ. Nĩ gũtindĩkwo tindĩkĩtwo. Nĩ gũticwo ticĩtwo. Nĩgetha wohanĩre. Tondũ mũndũ o wothe no ende kũmenya atĩrĩrĩ, wohanĩri ũyũ wĩna mũthingi ũrĩkũ. Matikohanĩre macoke mathiĩ merane rĩu nĩ ũguo. Nĩ twehera he thirikari nĩ tuonane. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ andũ acio no wakorwo nĩ ndona mekĩrĩte mĩwani rĩa kerĩ. Nĩ tũraĩtĩkia atĩ nĩ genuine. Yes. No ũguo mauga atĩ nĩ tũrekanĩte nĩ genuine. Yes. Na nĩ tũĩ mĩciĩ nĩ ĩrekanagĩrwo maũndũ manene mũno nĩ ũndũ matamenyekaga, nĩ ũndũ matakinyaga kũrĩ andũ. Rĩu nĩgetha mũndũ ũcio atũrie kũrekanĩra kũu rĩ, andũ nĩ mendaga ũhoro ũcio maweherie matikaũcokie metha-inĩ rĩngĩ. Andũ nĩ marekanagĩra, no ũrĩa warekerwo kana ũrĩa warekanĩra rĩ, ĩgatuĩka nĩyo njũgũma ya kũhũthĩra o hĩndĩ. Yes. Rĩu to ũhoro ũrĩa ndĩrakũrekeire. Nĩ ũrakĩnjũragithagia. Rĩu nĩ ũrakĩnjũrithagia, rĩu ona ingĩkĩrĩ mũthike, inyuĩ nĩ mũngĩragĩikarire nau. Nĩ wona rĩu? Koguo kĩronda rĩrĩa andũ marekanĩra nĩ hakoragwo he kĩronda. Yes. Kĩronda kĩu mũndũ nĩ endagwo amenye atĩ nĩ ndarekera mũtumia wakwa kana ndarekera mũthuri wakwa gwĩka ũndũ ta ũyũ mũnene. Harĩ kĩronda gĩatigwo ho. Kĩhonagio nĩ time. Yes. No gĩtihonagio nĩ kũhutahutio. Kĩronda gĩtiendaga kũhutio. Kĩendaga rĩu tondũ twagĩkunĩka, Tũtigagĩhutahutie rĩngĩ, tũtigagĩcogothe, tũtikeke reference hau rĩngĩ. Yes. To twacokera rĩa kerĩ wahota gũkora nake angiuga, "Ah, ona kaba ũngĩrakuire rĩu." Nĩwona ũhoro ũcio nĩ wagĩcoka. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kĩronda kĩu gwĩtĩkĩra atĩ gĩkirĩrĩrio kĩhone. Ruo rwa kũhĩtĩrio ta ũguo rũtithiraga o rĩmwe. Ona kaingĩ tugaga rũthiraga na mwaka ũmwe. Ona ta ruo rwa accident, mũndũ trauma ciothe cithiraga na kĩndũ mwaka ũmwe, nĩyo mũndũ ahotaga gwĩtĩkĩra yarĩ kuo, nĩguo kwathire na nĩguo tũgũthiĩ rĩu. Naguo mwaka ũcio ũmwe mũndũ endaga gũkirĩrĩria, kwaga gũcokera ũndũ ũcio ngoro, kwaga kuonania arĩ suspicious. Nĩ tarĩ kwa no ũragwo one rĩngĩ. One ya suspicious nĩ gwĩkũa atiga ndakonanie any sign atĩ okay, nĩ ndĩraugire nĩ ndakũrekera, no harĩ ona nĩ ngũkĩcoka, nĩ ngũkĩrora. Tondũ ũrĩa ũrarekeirwo nĩ aroraga mũno, sorry, nĩ aroragwo mũno ka nĩ ndĩrarekeirwo biũ kana harĩ ũndũ. Ona andũ mangĩhĩtania hanini nyũmba-inĩ rĩ, mũndũ ere ũrĩa ũngĩ, "Nĩ ndakũrekera ũguo waririe rĩ, nĩ ndakũrekera." Mũndũ nĩ akoragwo arĩ maco mũno. Nĩ genuine kana harĩ rĩu. Koguo ũngĩgĩka kaũndũ negative, kĩronda kĩrĩa nĩ gĩacoka. Rĩu ũrĩa ingĩ advice couple ĩyo nĩ atĩ mena ironda, ironda icio nĩ cikwenda very great care. Na arĩa maratwĩrorera hihi marekanĩire ũndũ mũnene, ndwendaga gũcokwo ũndũ, ndwendaga gũcokerwo ũrĩa warekanĩrwo, nĩgetha kũgĩe na healing. After healing rĩ, nĩ ũkwenda gũcokera ũndũ ũcio. Haya. After healing nĩ wendaga gũcokerwo. Wahona no Mũndũ ũcoke. Ũcio warekeirwo nĩwe wambagĩrĩria akauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũrĩkĩtie rĩngĩ mwaka, tũrĩkĩtie mĩaka 2, ta ũrĩa twarekeirie athũngũ gũkũ, twaikara nĩ twamerire ũrĩa ũhoro ũrĩa twamarekeire tũmaririkanagia. Na tũkĩmeta mũcemanio na tũkĩaria nao. Rĩu nake mũndũ aikara nĩ augaga, "Rĩu niĩ rĩ, kaĩ niĩ nĩ acknowledgeaga ũrĩa wandekeire? Niĩ ona ndiĩtĩkagia nĩwe wandekeire ũndũ ũcio warĩ serious." Niĩ hau nĩho Ahona. ndamenyire we wĩ mũndũ ũtuĩte itua njika. Rĩu mũndũ nĩ acokaga thutha wa ihinda inene, mũndũ nĩ acokaga ku acknowledge nĩ wekirwo wega, nĩgetha rĩu kĩronda kĩu gĩtuĩke permanent scar ĩyo nĩ yehera. Yes, nĩ tũgũthiĩ Ĩni. tũkĩroraga kĩronda kĩu, Bishop, o maũndũ macio ũrarĩ, tũthiĩ tũkĩroraga kĩronda kĩu gĩkahona atĩa biũ na tũtigĩrĩre nĩ kĩathira biũ ona thutha wa gũgĩkiranĩrĩria na maũndũ marĩa mangĩ. Namu wona rũgano rũu, nĩ weciria nĩ wendo kana nĩ weciria wohanĩri ũrakocwo nĩ wendo, kana weciria atĩa waruona? Bishop nĩ weka wega mũno abũthĩra example ya kĩronda. Na rĩrĩa tũgũtreat kĩronda, just a normal process ya kũthondeka kĩronda, kĩronda gĩaũka, number one, no nginyagia mũrwaru akwĩre kĩronda gĩkũ. Where is the wound? Ndũngĩgũkenera ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nĩ na kĩronda, then you keep quiet. Ethe. Ndinde gũgũcorora mwĩrĩ mũgima ngĩkũrutaga nguo ngĩgwethaga kũrĩa kĩronda kĩrĩ. Wandirikania wĩ ehe. No nginyagia ũke wĩre ndagĩtarĩ wona gĩgakorwo gĩ kũrĩa gũtagwetagwa. Rĩu nĩ wĩgucaga rĩmwe maũka magakwĩra, "Daktari, niko na kidonda." Wamuria, "Iko wapi?" "Lakini inaniuma sana." Wanegwe tũ story tu twambia menya gĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Ĩkĩra gĩtambaa kĩa ngirini nĩgetha abote gũtuĩka confident akwĩre kũrĩa kĩronda kĩrĩ. So vandu ava nĩ tũrona kĩronda gĩkĩ nĩ gĩatuĩka exposed atĩ nĩ kamũtumia ũyũ abangĩte kũragithia mũthuri wake, and it was serious. Na niĩ ũndũ ũrĩa na wamakia mũno nĩ kwĩgua mũndũ no aũragwe nĩ ũndũ wa ngiri 40. I thought killing somebody was very expensive. You're right. Ũndũ ũcio nĩ wani surprise nĩ ũndũ rĩu nĩ negwĩruta kwa kũragwa rĩu kwĩ very easy, nĩ ũndũ 40,000 is very little money. It is. Na nĩ narigwa kana mbeca icio nĩcio ingĩ cost mũthuri ũcio. Koguo kĩronda gĩkĩ nĩ twagĩ expose na nĩ twamenya gwa kũraga mũthuri wake. After we expose this wound na nĩ gĩaũka na nĩ gĩa expose in public, na kĩronda gĩkĩ ũmenye nĩ kĩrambĩte kĩamba gĩkagĩa layer ya igũrũ. Nĩ wonaga kĩronda rĩmwe gĩgĩũka thibitarĩ nĩ anini mũno marete kĩronda kĩ fresh. Kĩ fresh. No anga kĩrĩa kĩrenda gũtumwa, deep cut, rĩu amwe nĩ mekaraga wana mĩthenya ĩrĩ atĩ anga nĩ Marore mekĩrire kana nĩ anga nĩ mekĩrire maĩ ma ndigũ, nĩ mekĩrire anga cukari, rĩu gĩgĩũka kĩambĩte contaminated. No rĩu rĩrĩa kĩarete thĩna gĩkĩoneka kagĩtwarĩrwo ndagĩtarĩ. Koguo nĩ ngwenda kuga kĩronda gĩkĩ kĩna layers nyingĩ, na nĩguo bishop arauga atĩrĩrĩ that kĩronda gĩkĩ is not easy gũkĩererekia, it is not easy. Atĩ mweri ũmwe atĩ gĩthire. Mweri ũmwe, atĩ mweri ĩrĩ, atĩ gũtuĩke mũthuri ũyũ nĩ wariganĩrwo angĩ mocarĩ kana angĩ mũthike no kũringana na rũgano. Koguo nĩ ngwenda kuga kĩronda gĩkĩ nĩ important nĩgetha kĩbore wega. Ene mekare nthi meite kamucemanio individual. Yes. Mundu eite kamucemanio ke mwenyewe. Nigetha ambe a revisit decision. Tondu it's always good to revisit a decision, especially decision iria umekite when you are emotional. Decision iria wa make we emotional ni important gucoka gwita mucemanio wi sober. Wite mucemanio nigetha uge atiriri I went on air na ngiuga ni narekera mutumia wakwa ni undu wa kumburagithia no ni ngwenda kuria atiriri ni na stamina cia ku hold this forgiveness kana ngaumira na kuria akorwa ni muthuri wicokagiria ngatho erwe ni arume wi mundu murume muritu muno we kuma bau akauma bau agurite kabiu kaniu kuthi kwira mutumia wake umenye ni ningi akuire riu umuthi ni wogukua. Yes. Nuona koguo decision ino ni kwenda kwaga weid wega na niguo bishop arauga andu aya ni makwenda mamenye that this decision is not an easy one. Right. Ino ti decision ya gwoca woguo koguo no aturie kapu ino matigeciria ati kurekanira bari egotiri niyo mwico wa kironda giki. Tondu number 1 humanly twicirie ru humanly tondu bishop ni warete the aspect of the spirit ati no rekere ribia rionthe ni undu kirikanio kiugite ona mebia maku makora mai matune gukira gakaraku mwathani ni wamarekere. Yes. So on the spiritual basis the sin is forgiven. Angikorwo andu aya ni maumburire Ngai na God forgive them. No riu on a human ground no okorwe muthuri uyu arekere mutumia nigetha age chance ya revenge. Niwona no okorwo augire okay wacha nimalize hii maneno nigetha ndigakorwo ni mwikwirwa ati mutumia uyu angikona thina nobody will think I'm the one. Niwona koguo no okorwo bau nibo ageririe kuga nanie to niguo wambangirite na namenya waribite mbia ciigana wana ni namenya ni ariku waribite aya no aongukirira gacira gaka. So we are just pleading with the man ndigakorwe that was the motive ya kurekera mutumia wake. Yes. Number 2 ni negwa akigweta uboro wa kumurekera nundu wa ciana na kwina undu umwe wa kepas ngwenda kwira andu ati kibiko ciana ko itukoraga they are guests in a marriage. Ni ngeranwa tubecagwa ni Ngai but makoragwo mari ageni maukaga makinathie ni undu ta riu nie I was once a small child of my mother. Mami akinthambia akini take through no umuthi uyu tarua no korwa ni akabinda kengi amonagira ava gwa kameme kana twarie na thimu you see because ni nathire wanani kwibanga muturire wakwa. Koguo ndingienda muthuri ucio ambase forgiveness yake on the basis ati makorwo mai na twana tunini. Koguo ni arona struggle cia kurera twana tunini akona kaba ndekere mutumia uyu for the time being andutira ciana ciakwa from the pampers ningamuonia kanyoni wa ngethe wa matuku wa makithiangaga. Tondu riri muhaniri uria nyonete thutha uyu taru hena rugano ndirerwo ni mwerekeri wakwa naruo ena ruo rwa muthuri ungi nake wa githurai urarumirwo gutu na gutu kuu kuratuo thi ararumwo gicere giki giothe no araiga atiriri nie katutiguruma na muthuri wakwa mbao-ini mutumia wakwa i reke atige kunyitwo anderere ciana na ndirehoya chamo anjikire rugano ruu tondu nigetha twiyurie atiriri no forgiveness ino ni conditional o toguo raiga ati ciana ici inginene hari muthuri uyu no aririkane ni ndakuoheire no riu ciana ni nene. Chamo please na muthuri ucio witagwo Nyang'au. Gikuyu-ini mutumia wa mburi ni mundu ukoragwo ahekete gitio na njira nene kuri onake mwene atangithigiririo na atia kuorota murume kuona niwe ukoragwo ari gitwe kia mucii no ndeto ino niyoete mwerekera ungi kuria riu athuri ario maraugithio mbu ni atumia ao mugaru na uria maundu matarie matuku mana hau kabere. Hii ni meno, hii ni meno. Alikuwa ananiuma. Itũũra-inĩ rĩa Rĩũrĩro Juja kaunti-inĩ ya Kiambu turacemania na Boniface Nyang'au muthuri wa miaka 40 ũrĩa ũrahonia nguraro cia gũtũ thutha wa kũrũmwo nĩ mũtumia wake na gũtua gĩcunjĩ gĩa gũtũ thĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Nyang'au gwĩthara na rĩonekana nĩ ekuona thayũ. Mũtumia ũyũ Mĩrĩ Mweni wa ũkũrũ wa mĩaka 40 nĩwe ũtuĩkĩire Nyang'au mũrigo na kũmwagagio ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ kũrĩa mũtũngagia mbara kĩũndutho ũ atĩ nĩwe ugaga gwake handũ ha mũrũme na o ta ũguo ũrakĩona nĩ mũtumia ũkĩrĩte akahũna oro wega. Nyang'au ithe wa ciana inya na ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwenja marima ma cioro aroiga mũtumia ũyũ ũkuona makĩendana aiganaga o ta cindano gũcekeha na wĩra wake mũnene ũkoretwo arĩ kũmũtuĩra na kũmũthondeka nginya akaigana ta ũguo gũkĩona no rĩu mũka nĩ amũimĩte thayũ o atĩ ndarenda kũmuona nginya na athuri a rika rĩake. Kaji ni kuongea sio kuongea ni kuniinua vita. Kwanza vita mimi nimelewa kidogo. Nilikuwa nimevaa ile viatu nilikuwa nimevaa ni kutereza. Kutereza kuanguka bibi na ile asili yake ni kuniuma wapi? masikio. Agĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa mũka amũrũmire gũtũ na gũtua gĩcunguruma kĩmwe thĩ na kũmũtiga na ruo rũnene na gũthũkia mũno agĩthiĩ agĩcina nguo ciake ciothe. Kamwambia sasa, umeniuma masikio, umeniumiza, tufanye nini nyingine tena? Ni tuende mbele. Kwenda mbele bado nataka tu vita iendelee. Eh, nilimuuma after yeye kunichapa. Mwena-inĩ wake mweni aroiga thĩna wa mũrũme nĩ kũnyua njohi, kwaga kũrĩha nyũmba na kwaga kũmũhũnia hamwe na ciana ciake. Ningĩ aroiga mũrũme ndaramũhũnia mabataro make ma kĩmwĩrĩ na ũguo no nginya amũrute handabu. Nimelea hawa watoto miaka 3 nikiwa peke yangu na nilienda kwa kirabu kutafutia watoto. Na wĩtĩkie kana ũrege to Nyang'au tu wĩkĩrĩtwo heho nĩ mũtumia ũyũ ĩndĩ ona andũ a itũũra gũtirĩ ũngĩ muorota kuona mamwĩtigĩrĩtio ta nduma. Tunapigananga na ni yeye alianza kunichapa. Umenishika? Ni yeye alikuwa ananichapa. Umenishika? Na kuna wale walikuwa wanamuuliza ni nini unapigia huyu mpigi mshere? Ona mweni akiugaga nĩ ekũhe mũrũme ndigano we Nyang'au aroiga kĩrĩa arenda no gũcokanwo na mũtumia wake kuona angĩikio Kenya ciana ciake nĩ cikũrĩa thĩna. Juu bibi yako kwa watoto wangu na mimi sitaki kumwachilia. Juu aliniuma masikio, sio kunivunja mikono. Ninasema vile aliniumiza tuzidi kusaidiana. Kũringana na kĩrĩkanĩro mũtumia athĩtwo athĩkagĩre mũthuri no ici cia matukũ maya ironania nĩ ũrĩa wĩna hinya athamare thĩinĩ wa mũciĩ. Mama ina wa kĩhumo hau hau nĩ ekĩra ngĩnĩia. Nĩ wakĩona rũgano rũu Bishop eh? Nĩndaruona. He, mũthuri ũcio ũgwĩtwo Nyang'au gĩcunguruma kĩgima kĩa gũtũ ndakĩrĩ na mũtumia wake arakiuga ndamaheaga irio na to irio wika atĩ ona mabataro ma mũtumia ona ma kĩmwĩrĩ mũthuri ũcio nĩ arathiĩ ũguo akaremwo nĩ kũhingia wanamo. Ndiũĩ kana nĩwanyita point ĩyo. Na mũthuri mũtumia akaiga atĩ mĩaka 3 akoretwo agĩthiĩ kĩrabu kwendia nĩgetha athũkũmĩre ciana na kwĩna atumia aingĩ mũno mahana ũguo nĩwe ũthũkũmagĩra ciana mũthuri ndamũteithagia no bitterness ĩyo nĩaregire kũreka ĩthiĩ nĩaremirwo nĩ gũ-forgive. Rĩu tũkũragia atĩrĩrĩ Bishop itũmi iria njega cia kuohanĩra tondũ ndeciria atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa gũkorwo nĩ warekera mũndũ na condition ya atĩ nĩ ciana ciakwa ciatũma nguohere. Mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kuohanĩra na condition kana nĩ itũmi irĩkũ cingĩtwarĩrĩria mũndũ kuohanĩra kana we wathikĩrĩria rũgano rũu Bishop wona atĩa? Ndathikĩrĩria rũgano rũu rĩ andũ aya ndũĩ tene nĩ mendanĩte tondũ matingĩgĩa ciana icio hatarĩ na kwendana na matinacogothana mũthenya ũmwe marũma gũtũ ona ũcio ũngĩ wa hau kabere ndanekwo ũguo thutha wa gũhĩtania mũthenya ũmwe. Nĩwaigua nĩ process nene ĩthiĩte, process nene mũno nĩ kĩũndũ kĩnene mũno gĩthiĩte na nĩ wega ũguo rĩu andũ marona no nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ atĩ thĩna ũyũ ũkwenda ũkahĩtagwo tene. Andũ arĩa mahikanĩtie nĩ mekwenda kũmenya kũhĩta thĩna. Wona mũndũ waku harĩa ararakarĩra rĩ ũkahiũha kũhahĩta tene gũkĩra gũthiĩ kũhĩta rĩrĩa mũndũ acereirwo tondũ thĩinĩ wa marakara rĩ nĩmo marutĩte maũndũ maya mothe marekwo. No rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ angĩrĩkia kuona atĩ tondũ ndakĩũĩ ũrĩa gũthiaga ndũĩ ti andũ othe makĩũĩ ũhoro wa counseling ti andũ othe moĩ ũhoro wa motaro na nĩ hinya mũno tũcokanĩrĩrie Kenya yothe tũmĩtare. Ona rĩu tũraria haha Kameme nĩ wamenya nĩ mwena ũmwe wa Kenya tũrarĩria na ona rĩngĩ andũ ta acio mararia gĩthweri nĩ mekwaga kũmenya nĩ atĩa tũrauga. Rĩu rĩ kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩ angĩgĩkorwo nĩ gũkinyire hau rĩ mũndũ endaga akĩrekanĩra amenye atĩ nĩ kũrĩ kũrekanĩra maita merĩ nĩ kũrĩ kũrekanĩra na condition. Nĩ ndakũrekera no mũthenya ũngĩ ũngĩkambĩrĩria ũguo nĩ ndakũrekera no tũtirĩraraga bedroom ĩmwe nĩ ndakũrekera no we ũikare gwaku na nĩ njika icio nĩ kũrekera kwĩna condition na kũrekera kwĩna condition gũtikoragwo gwĩ serious nĩ kuga rĩu harĩa tũkinyanĩtie nĩ ndĩkanĩtie nawe no kũrekera gũtarĩ condition nĩ kũrekera no kera mũndũ nĩ wamũrekera no kera andũ othe tondũ kũrekera kũu kwagĩraga o ũrĩa ũrakwaria. Niĩ nĩ ndamũrekera akinya mũciĩ ciana niĩ ndarekera mami wanyu nake mami akauga ona niĩ rĩ nĩ ndamũrekera nĩ ũndũ wa kwaria ũguo kaingĩ rĩ kũrekera kũu genuine nĩ gũkoragwo gwĩkuo na tiga nĩ ici rĩu tũramenya tondũ ciĩ kameme-inĩ nĩ kũrĩ ona andũ mararora ũguo makauga niĩ ona ndarekanĩire ũndũ mũnene kũrĩ ũrĩa kau nĩ kanini karĩa nĩ kanini tondũ ta rĩu niĩ rĩrĩa ngĩthiũrũrũkaga bũrũri-inĩ nĩ ngoraga andũ nĩ marekanĩire biũ. Niĩ nĩ ngoraga athuri marekanĩire Gũciarĩtwo ciana ta igĩrĩ kana ithatũ thĩinĩ wa mũciĩ. Yes. Na akera, "My dear, tũthiĩ na mbere na life." Ĩ? Na twana nĩ ngũrera. Na twana tu biũ ũkona ti twake. Na nĩ etĩkĩra. Na nĩ etĩkĩra. Cingĩmũrekwo nĩ kameme ndiũ cingĩthiĩ atĩa, no nĩ gũthiaga ũguo. Na nĩ tũthiaga tũgakora mũndũrũme nake nĩ arekerwo irekera inene mũno na acokio mũciĩ, nerwo rĩu niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ tũtindĩka life. Na ũkona nĩ arekerwo. Koguo rĩu condition nĩwe ĩrehaga thĩna. Warekanĩra na condition, condition nĩ kuga warekanĩra no harĩ ũndũ watithia. Bishop, tũrarĩ na rĩrĩ na mũtumia hau gwĩtwo Penina wa Ngeci, na nĩ njũĩ with all due respect, na nĩ eroragĩra kwĩbanga, nĩ athecirwo tũhiũ 17, na athecwo rĩ, twarĩ haha na ndagĩtarĩ Namu, nĩ twarĩrĩirie ũndũ ũcio kwa ihinda. Nĩ arekeire mũthuri wake, na amũrekera, Bishop rĩ, akiuga, "Nĩ ndamũrekera, no tũtingĩcokanwo." Nĩ kũrekera kũu kũngĩ ngugaga kũu gũtirĩ kũrekera. Ũngĩnjĩra nĩ ndakũrekera, koguo ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, twathiĩ kanitha kũhonoka, twerwo nĩ Mwathani, "Nĩ ndakũrekera, no nĩ tũkuonana," nĩ warekerwo kweli? Ndũrĩ mũrekere. Koguo kũrekera kwĩna condition, ti kũrekera wanamu. Nĩ wathikĩrĩria itũmi iria mũtumia ũcio aheana, aiga mũthuri ndarehaga kĩndũ, na mũthuri ũcio nĩ mũrũmange magũrũ, na nĩ wakĩona nĩ mũrũmange nginya gũtũ. Mũtumia ũcio aiga atĩrĩrĩ, "Niĩ nĩ niĩ njaragĩria ciana." Yani atumia mena reasons njiganu cia kũiga kĩronda thĩinĩ wao. Mũtumia ta ũyũ ũiguĩte mũthuri ũyũ niĩ nĩ anogetie biũ, in fact niĩ ona ndiũĩ kana no tũikare rumu ĩmwe nake, na o mũthuri ũcio nakorwo nĩ atũtarangagĩria, no korwo mabataro make marĩa marĩa ma Jerusalem ndĩrenda gũkwĩra, no korwo hihi matitũranagia. Rĩu ndĩrenda wone hiko citũ cihana atĩa. Ũngĩra mũtumia ũyũ anjĩrĩrie forgiveness ha? One wa Kefas, mũtumia ũyũ auga athũkũmĩrĩte ciana mĩaka 3 only, na maina ciana arĩ four tiguo. Koguo ciana ino itiaciarwo egoro. It's not only these 3 years, ciana ino ciĩkarĩte makĩria ya mĩaka 300. Na vau rũgano rĩ, rĩu nĩ twerwo mũthuri ũyũ arutaga wĩra wa kwenja cioro. Ĩĩ, na wĩra nĩ wĩra. Twambe twambĩrĩrie vau, atĩ arutaga wĩra wa gwĩka atĩa? Wa Wa kwenda kwenja cioro. Cioro, marima ma cioro. Koguo nĩ ngwenda twerewe ũboro wa expectation cia mũtumia ũyũ na kĩrĩa mũthuri wake angĩbota kuigĩrĩra metha-rĩ. Ĩ, tondũ ta kĩoro gitũ gĩa gĩcagi kĩenjwo Kĩenjirwe 1940 Na nĩ na gĩthiaga nginyagia rĩu No na kĩo gĩtironeka gĩtũmagĩrwo. ta gĩkwĩnjwa rĩngĩ. Sawa, na andũ arĩa aingĩ rĩu mĩciĩ rĩ, tiga nĩ ũrĩa rĩu kũrathondekwa the septic tank na water view, cioro rĩu itirenjwa. Nĩ metaga mũhĩndĩ exhauster na Nĩko arĩa angĩ exhauster maka-exhaust. Yũkaga ĩka exhaust irima, koguo gũtirĩ hĩndĩ irima rĩu rĩkenjwa rĩngĩ. Koguo nĩ ngwenda kuga atumia mbica mbere ya tũkauga atĩ athuri nĩ atuĩku irresponsible, amba werewe mũthuri waku arutaga wĩra ũrĩkũ na ũra expect ndũĩ. Kũringana na mbica ĩrĩa tuonue barĩa, andũ acio maroneka tako mai broti. It's like mai nyũmba ya mũkomboro, I'm not very sure. Na ndona But nyũmba ĩyo ta ĩngite na mahiga. No na takwo nyũmba ici macho- cia mũkomboro, ĩ, cia the way I've gũkombora. seen, eh, nĩ cia gũkombora. So ndisi kana ko mũthuri ũyũ atai kwao gĩcagi, tondũ wĩra wa kwĩnja cioro nĩ wa gĩcagi, ithe tiguo? Koguo nĩ tũkwenda kwamba kũroria one problem, eh? Harĩa Andũ marĩ. aya mai taũni nĩkĩ angĩkorwo mati kwao sawa no amekare, but magakorwo maina kwao kũndũ mangĩkara, ĩyo nĩwe lesson Mathĩna mathĩna ma expenses. Nĩwona, number two, kũringana ũguo tuonue mwanake ũcio na mũtumia ũcio, ũcio nĩ mũtumia mũtuĩre. Ĩ, na ndaigua Maina Kĩhumo akiuga atĩrĩrĩ, na Maina Kĩhumo, we Ngai nĩ arakuona, no nginya angĩatwĩra atĩ makĩhikania arĩ acekehete No gũcekeha. Mũthuri wake nĩ ũrutĩte wĩra wa kũmwĩka atĩa? Wa kũmũtua nĩ Wa wakĩona mũtumia wa ũcio we kũmũnenehia. kũringana Yes. na ũrĩa Na kamera ĩyo mũtumia yoya. ũyũ arauga atĩ ko mũthuri aũkĩte kũmũtandĩka rĩu ke akĩbe defense. Koguo andũ aya ti ko marũaga, by the way, aya ino nĩ komando igĩrĩ. Yes. Ĩ, aya Na nĩ wakĩigua komocanaga. Mũtumia ũcio nĩ mwĩtigĩre itũra rĩu Na igima. nũregwe mũtumia ũyũ twa mũthuri mũtheri nĩ mwĩtigĩre tũra igima. Koguo reasons ino mũtumia ũyũ aratũba wake first, nĩrona tu atako aciaririe nũndũ most of the times women nĩ maratũmĩra kiugo kĩa Jerusalemu mũno nĩgetha makirie andũ, tondũ nĩ makoragwo makĩmenya there is a lot of shame talking about Jerusalem. Yes, ndaiguire mũtumia wa Linturi. Akiuga gĩtũmi kĩnene kĩrĩa arenda kũ divorce Linturi nĩ gũkorwo nĩ akoretwo ndaramũhingĩria maũndũ macio. Na wanana kuria unduire wa nginyagia Embu na nĩ nginyagia Ũgĩkũyũ nwaguo mutumia angĩaũkire athuri-rĩ kĩama-rĩ kĩa athuri auge ndugaga irio na ndarĩaga, athuri mambaga kũrekia mĩkwanjũ nthĩ na mename tondũ icio ti ndeto cia kwarĩrĩria. So women nĩ maratũmĩra episode ĩno ya lack of satisfaction in bed ĩta sympathy vote. Nĩwona atĩ rĩu nĩ ekara ingĩ na mũndũ ũtamwĩganagĩria mabataro make atĩa, nĩwona. But one thing ngwenda atumia merewe nĩ atĩ mũthuri agĩgakinya vandũ va gũkorwa ndarakwĩganĩria bata waku wa ũrĩrĩ, kwĩna itũmi na nĩ important ku understand itũmi. Na gũti mũthuri ũngĩthiĩ kuma ava akinye varĩa ngara aĩ mũtave mbĩ icio nĩguo mũthuri ũcio atabagwa ai mũribi ũguo aribĩtwe Ndangĩhota akinyaga gũthiĩ. Ũrĩrĩ nĩ wĩci madam ũyũ is like a bulldozer bwana, nĩ ta ũkĩte kwomora nyomba iria injĩrarĩ nĩ indicator nzeri. Koguo mũthuri ũyũ nũra imagine nginyagia ndeto cia Jerusalemu kweragwa kuja hapa na kama uwezi ukafanya nitakuonyesha. Koguo nũra imagine mũthuri ũcio athiaga na mentality ĩrĩkũ nginyagia ũrĩrĩ. Koguo yani ambagĩrĩria kũrurumia ngari ĩgakorwo ngari ĩno ndĩngĩruruma wake basi. Koguo all due respect, tũtirenda gũtetera mũthuri ũyũ tondũ ingĩ nĩwokorwo nĩ irresponsible na nĩwake warekera mũtumia wake, but nĩ ngwenda kuga itũmi icio itiraĩ mbĩganu cia kũrũma mũthuri gũtũ no gũtue thĩ. No gũtue nthĩ, those are not enough reasons. Na mbĩraga atumia atĩrĩrĩ, ona human ground ũngĩkinya vandũ wĩgue kĩbiko gĩaku nĩ kĩaritũva mũno, ĩ nĩ kĩaritũva na nĩ wegue rĩu ava ningerwa nyũmĩrĩrie another one week nĩ ngwĩka kĩũndũ, ndwambe ũtake break ũgakethi tata waku gũtakĩ mũndũ wĩci kana nĩ break ũtĩkire ya marakara, ndwambe ũgakethi cũcũ waku ũrĩa ũtũraga na gũkũ Mũrang'a, ũkĩrĩkia kuma gũkethia cũcũ waku wa mĩthenya ĩrĩ marakara nĩ marikĩrĩte nĩgetha mũndũ abote kũ make sober decisions. Yeah. Bishop, andũ maranjũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ njagĩrĩirwo nĩ kũmuohera maita maiganai? Tondũ rĩrĩ ndũmĩrĩri iria tuonire ona Sunday nĩ ũkaigua mũndũ nĩ mũhĩtĩrie, nĩ araiga ndĩmũhĩtĩrie, ndamuoheire rĩ na tũgĩikara thĩ na mũtungata, tũgĩikara thĩ na mũtarani, agĩcoka agĩka o ũrĩa, yani mahĩtia ma gwĩka o hĩndĩ magecokera. Njagĩrĩirwo nĩ kũmuohera maita maigana? Rĩu Kenya to nĩ bũrũri wa ũkristiano rĩ, twĩrĩtwo tuohanĩre maita maingĩ mũno marĩa tũtangĩkinyia, no nyende kuga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ akĩhĩtia na agacokera rĩhia rĩu na agacokera rĩu na nĩ mũndũ mũgima, harĩ hinya ũngĩ ũratũma eke ũguo tiga kũhĩtia kwa kawaida. No harĩ kũhĩtia gwa kawaida mũndũ augaga nĩ ndatiga ũhoro ũcio na agatiga. Ta rĩu for example rĩ, mũthuri mũnyui njohi mũno rĩ, no akwĩre ndakanyua rĩngĩ na ũmũ understand nĩ ekũnyua o wiki ĩyo. Akwĩra nĩ ndamĩtiga. Niĩ ũngĩkaigua nyuĩte rĩngĩ, ũngĩkaigua na nĩ hĩte. Ĩ, ndehĩta na acoke mami. Ũke auge nĩ ciaku nyuire. O wiki Nĩwona rĩu ĩyo. Njohi nĩ tũramenya ĩna kĩndũ kĩngĩ, nĩ kĩmĩko ĩna kĩndũ kĩngĩ. Ũguo noguo rĩu maũndũ makoragwo marĩ. Ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũkĩingĩra kĩhiko tũkamenyaga atĩ gũtirĩ kĩhiko gĩtarĩ ũhoro wa kuohanĩra, tondũ o mũndũ arereirwo kwao ũrĩa ũngĩ kwao, na harĩ andũ matanyitaga nĩ marakũhĩtĩria na ihenya, no manyitire rita rĩa gatano rĩa gatandatũ. Ta rĩu kũrĩ mũndũ wanjĩrire, my wife nĩ arakara ĩ, ngĩmũria kaĩ karĩ kĩ weka, akĩnjĩra harĩ kaũndũ njĩkaga o hĩndĩ, na anjĩrĩte maita ta matandatũ mũgwanja, ũmũthĩ ndona arakara na nĩ ndauga nĩ ndagatiga. Ũyũ nĩ mũndũrũme mwega mũthomu, no ndanyitaga nginya ũrĩa ĩrakara nĩguo anyitaga haiya ĩka ndĩrahĩtia, tondũ anjĩraga mũtumia wakwa nĩ anjĩrĩte, akanjĩra rĩngĩ, akanjĩra rĩngĩ, akanjĩra rĩngĩ, na rĩrĩ nĩ rĩa mũgwanja ũguo kana rĩa kanana, na ũmũthĩ nĩ nyonire maitho macio rĩrĩa ndamona. Na niĩ ũndũ ũcio ndauga ndatiga. Rĩu rĩ, rĩrĩa twathiaga cukuru gũthoma primary, ndonaga twerwo atĩrĩrĩ, we ndũkae kwaria. Ndagĩka ĩmwe tũkaria na Ĩ, kũrĩ twana ndũkanege. tũtaragia rĩngĩ kwĩrwo ndũkarie gatingĩaria rĩngĩ. Atikandĩkwo no no nginya niĩ nĩ ndariganagĩrwo tũkaria na twerwo hĩndĩ ĩyo nginya tũgakinya kũgũthwo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ũkamenya haiya Ndaringwo nĩ kweri kwaria. Twaria rĩu nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũtingĩiganania mohiki. Tuge atĩ mũtumia arekagĩrwo maita maigana ũna kũringanaga na ũrĩa ahana. Mũndũrũme ekũrekerwo maita maigana kũringanaga na ũrĩa ahana. Kũrĩ mũndũ ũcokeraga ũndũ ũmwe maita maingĩ agĩka register Atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrenda gũthũkia gũkũ. Nĩ mũthiu mũno. Na kũrĩ mũndũ ũnyitaga ona rĩa mbere tu kũmwĩra ai ũmũthĩ ndũnandwara wega, ũkona nĩ achenjia completely na nĩ atigana na ũndũ ũcio. No ti andũ othe mahana ũguo. Rĩu mũndũ endaga kũmenya mũndũ wake rĩ nĩ wa temperature ĩhana atĩa. Yes. Wanamu, Yes. Mutumia ũratũra na mũndũ ta ũcio, nĩwe kwaria on the part ya atumia, mutumia ũtũraga na mũthuri ũhĩtagia toguo bishop arakiuga atĩ nĩ oka nĩ anyuire nĩ ahera nĩ athiĩ nĩ oya kairĩtu nĩ mwarĩ nĩ wamenye na kairĩtu na nĩ mwaria na nĩ iga mũtikanyona kairĩtu kau rĩngĩ. Akathithũka. Ah, Biũ gũthithũka. Agacoka ũkoigua ningĩ ona to kau nĩ ona na kangĩ mutumia ũyũ na toguo ũkaigua ona nĩ agĩte nja kana no nĩ ona na ũngĩ. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, ũkũmwĩra atĩa? Nĩ ũkũmwĩra ohere na nĩkĩ gĩkũmũteithia kuohera? Tatiga ngwire wa Kefas, men can be funny. Muthuri no oke aba arire na aturie maru na gwite maritwa monthe kuma b kuthie swirat kuthie githeremende kuthie miripende kuthie nginyagia locust enda gugwita Saint Pende agwite, but finally karathana. They can be that emotional twakinya ndeto cia kwenda kurekerwa nundu athuri generally ti endu exposure cia ndigano and what have you. You know, women twi ni twocaga mirigo and we go, we have no problem. Ni tugauka when we feel we are okay, but athuri muno ni makoragwo mai very sensitive na mutumia wakwa ndirenda athie. Koguo muthuri uyu no auke wana uramunyitire na keritu na nĩkũramunyitire red-handed, by the way, tikwati uyu ti mucene kũramunyitire red handed. No menye no akwire keritu kau ni ga cousin, ga cousin wa cucu wake. Kwanja cousins rĩu rĩakĩhũthĩrirwo ũru biũ. That is the thing, na gũ convince ugicoka kuthie kwa we tura gũtirĩ thakame tewa na mũto this. Gũtirĩ. No riu urathie gucorora already wi mumurekeru tondu witikirie ni cousin yake. Riu riria ukamenya ti cousin yake, Ũkaigua kironda gigakorwo kiambire kuvora, koguo no ukaikia njara tu ukinauga ukia ithuru tondu watwakiaririe. Ke tutigacokie ndeto ino riko. So what I want to tell women, ni ati twerwa ni bishop na nĩ ma gũtirĩ mbia rĩtobanagĩrwo, no nĩ wega gwĩkaraga nthĩ before you forgive each other. Ĩkarĩrai maũndũ nthĩ wega, reke tutige gutuika emotional. Wake first wakora mundu niwaoka agitagia urekero akiriraga, amba muve kanyarire, cry fast. Arĩkie. Ini warikia kurira riu twarie. Tiga kuona marira nundu wona marira no urekere na ugacoka kuria kiuria kiu ureguo kiuria ati how many times should I forgive him? Tiko wamurekere, you only became a sympathizer, akukwa na forgiveness. Nĩetha Ati ui wamũiguĩire. Muthuri wakwa ma arikiariria. Arĩrire. Riu rimwe ni maukaga wabici ukaigurigwa riu uyu ati aki bwana yangu Mrs. Namo alilia aki aki akalia, nikaona hawezi nindanganya. Ũkĩmuoera. Akimwira sawa. Riu so I want to tell women, reke tutuike real. Reke arĩra arĩkia. Reke arĩ wona akarĩra ũtukũ mũgima, don't worry, twĩna rũciũ wana ũtukũ wĩngĩ no tweterere nĩ arĩkie tu arĩre ũmwĩre bĩ Ndũkuga maithori ma arũme me haraihu. Rĩra we rĩra tondũ nĩ makumbĩrĩrie rĩu makumbĩrĩrie, take advantage ya kũmarĩrĩrwa mũno tondũ nĩ rĩa koguo kambe ya weti kĩthũri kĩu gĩaku wega arĩkie kũweti ũkamwĩra rũciũ kĩroko na tũratigĩrĩre barĩa bakũrĩre tata rĩa mwico. Now can we go back to the story mwĩrĩtu wa ng'ania ĩ nĩ ithuĩ mũretania? Go back to the story. Ndekuga nĩ aracirithia. Until yũke story ĩyo ĩtuĩke rĩu okay, you are not trying mbugaga in marriage gũtiĩ cira ya gũtorania atĩ I became number one, you Kĩnĩ became number no. ndahotire. Gũtiĩ kũvotana in marriage, no nĩ important na nĩ twaria ũhoro wa kĩronda aba na twauga kĩronda wauka thibitarĩ kĩna karĩa kau kegũrũ tũtingĩũka tũkĩnongerera bandage igũrũ no nginya gĩtwambe tũng'are na nĩ wĩci ti raithi kũng'ara. Kwanza kia mwana mwana nuhugagiriria muno nginya ndagitari akarigwa kana kwa ambiririe utuikire amandara nundu mwana nuririre muno. But all in all kung'ara ku kana kuthondeka kironda kiu niku gutumaga kibora. So I just want to tell people twoka thiini wa forgiveness ya marriage nigetha tutige regrets na kuragia kumbati kumurekera maita mega na tumenyage bindi ya emotions na bindi ya reality. Koguru muthuri uyu kana keritu rĩngĩ nĩ arĩre ndaĩ na thĩna tondũ nĩ maukaga na maũndũ switi ya kicitarundi nĩ ambe arĩkie ndeto icio ona mũirĩtu ũcio nĩwe wanjogothire nĩ arĩkie ni na nĩ maugaga kwanja mũno wanangorire atĩ anga kĩrabu ni wana nĩ wĩci ndeto ino tĩkonie nyinwa wange cingoragwa nacio ni wana ngoma rĩu nginya ngoma nũkire bandũ aba. So nĩ tũkwenda family cituĩke real. Yes, yes, yes. Ikarai nthi mwarie tiko muraria mugikona anybody but twarie tondu ta riu tiga ngwire wa Kefas nuwe korwe mundu uyu aumire nja na mwiritu na magia mwana mau ni mabitia mairi and I'm telling you mau ni mabitia mairi makurekera makurekerwa in a different way tondu riria mathie macemania na keritu na kuria keritu kau no agatigwe and no problem na muthuri akina kwira nini na atigana nake na that's all tondu gutina strings attached no riu tondu ni arathire na magia mwana na mwana uyu no ambia kwandika tu SMS nimeingia PP2 ni akwenda school fees na ndeto ino mwena wako mwarekanire muthuri yarira riu pressure iria irakuria ni ati mbeca iria irauka mucii uyu ni ciambia kugairwa nginya karia kengi ka neighbor. Koguo maundu mama ni mangiekarirwe nti wega nigetha muthuri akwire atiri ni manirai na urata na wangeci no ni ndina urata na ndina bata na wangeci ringi no kana turabangire ndere nigetha riu ukiririe shocks umenye riu urai na ciana igiri wina ciigana. Ini kuko maundu mamwe ni mekarirwe nthi on the ground maririrwe na kumenyeke consequences. Good. Atiriri Bishop gutuikaga atiriri atumia makiuga ati athuri matiui kuga sorry niguo njiguaga makiuga na guku barabara Bishop na riu ri gwacoka gugatuika ati muthuri ona ungimunyita uguo turaiga red handed muthuri ucio makerana ndwagirirwo ni gwitikira ni nyuma na mahitia riu ri athuri magirwo ni kuhoya muhera atia? Riu ri athuri ti othe matoĩ kuga sorry no majority matiũĩ. Yes, tondu marutĩtwo nĩo kĩongo na marutĩtwo ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ũreke ũintimidatwo nĩ mũtumia. No rĩu atumia arĩa twĩ nao ti ta tene nĩ athomu koguo no ahote gũcira na no ahote gũcunguca ũndũ ũrĩa ũrauga na amenye kana nĩ maheni kana ti maheni. Tene ndũĩ ona mũtumia akĩaria ndaroraga mũndũ aragia arorete thĩ ĩkaĩ nĩ atĩa kũrathi no rĩu nĩ wamenya matinamaga rĩu maroraga mũndũ tondu andũ othe nĩ magĩthomire na andũ othe rĩu nĩ matuĩkire nĩ mamenyire. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ mũthuri arĩ kũmenyeka atĩ nĩ ahĩtia approach nĩ very important nĩgetha ũhoro ũcio ndũkae kũneneha. Approach nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkũmũtonyerera atĩa na ũhoro ũyũ enaguo ũkũmwĩra atĩa nĩ ahĩtĩtie. Ta rĩu harĩ mũndũ wathire he mũthamaki Daudi. Mũthamaki nĩ ahĩtirie nĩ oire mũtumia wene agĩcoka akĩũraga mũthuri wa mũtumia ũcio nĩ rĩhia inene mũno no gũtirĩ mũndũ ũngĩaririe ũgũkĩenda gũkua nĩ mũndũ ũngĩaria no nĩ ũrona ũyũ mũthuri rĩu ai nĩ akĩrire nĩ oraga Uria nĩ oya mũtumia wake rĩu no kũragwo next nginya wona mũthamaki akĩrora mũtumia waku akĩhĩtũka ũkauga Ngai wagũkua no no kũmwĩra koguo athuri ti hĩndĩ mahana ũguo mahanĩte tene. Rĩu mũndũ ũrĩa wonekire kũmwĩra nĩ mũndũ ũmwe mũnabii athire akĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩmwĩra karibu akaemba akĩmũinamĩrĩra mũno akĩmũhe gĩtĩo gĩake akĩmwĩra mũthamaki tũra tene na tene ora tũra tene na tene mũthamaki. Nĩwona mũndũ ũcio nĩ atuĩka nĩ aigua I'm in a safe zone. Kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ atumia makĩra mũndũ nĩ ahĩtĩtie mambaga mbere kũmũninĩra safety. Rĩu mũthuri akenjihami kamenya haha nĩ matimũ na ngo na mabanga gwĩbanga. No Daudi ambire kwĩrwo atĩrĩrĩ mũthamaki tũra tene na tene no korwo mũndũ ũcio akinyire amwĩre no ũraikara hau wĩ mũthamaki na nĩguo wĩhĩtie haha Daudi angĩeharĩirie na auga tanyitai kamũndũ gaka rĩu ambire kũmũpebereca akĩmwĩra tũra tene na tene ona akĩmwĩra ũkĩra ũkĩra tiga kũnyinamĩrĩra ikarĩra gĩtĩo njĩre nĩ atĩ ũkũnjĩra ũmũthĩ akĩmwĩra ona ũĩ nyuma na ũndũ mũnene no karũgano ndĩnako na to gũtiarĩ TV na redio rĩ Daudi agĩthikĩrĩria karũgano nĩ entertaining Agĩkiuga we horera njigue karũgano. Akiuga nĩ kwarĩ gĩtonga kĩnene kĩarĩ na ng'ombe nyingĩ na mbũri. Na harĩ kamũthĩni gaikaraga hau hakuhĩ nake karĩ na kabũri kamwe. Ageni magĩũka gwa gĩtonga. Ageni moka rĩ, rĩu ageni rĩ, nĩ thuti ĩyo ya mũtumia nĩyo ĩretwo ageni. Rĩu rĩ, mĩciĩ nĩ yũkĩte ageni ĩgagĩkora mũthuri. Rĩu Daudi rĩrĩa akorirwo nĩ ageni acio last ĩyo rĩ, athĩnjire kabũri ka neighbor handũ hathĩnje. Daudi ona atinĩirie rũgano hau. Akiuga njĩra mũndũ ũcio nũ ekũrara arĩ mũkuũ mũthĩ. Akĩra mũthamaki witũ nĩwe nĩwe mũndũ ũcio. Rĩu rĩ, ithe nduna approve ĩyo nĩ atuĩka very high class. Tondũ na mũthamaki augire o hau hau nĩ ndekerwo mbere ya Ngai nĩ hĩrĩte. No ũngĩrora approach ĩyo rĩ, onawe no ũhere. Mũtumia aku agũkorete ũguo. Ai, hau hatirĩ kũnjaririana. She is too wise. No rĩu nĩ gũ confront. Ũtanarĩa njĩra Wanjikũ nũ. Rĩu nĩwona rĩu Ũrakwandĩkĩra mũthee nake agaikara rĩu ready. Ũrakwandĩkĩra message ũtukũ nũ. Ah, ĩĩ. Ona harĩ mũthuri wĩinainagio ũkĩra ũkĩra harĩ message yaingĩra. No ũyũ, who is this? Who is this? Rĩu hau no nginya hagĩe njũkĩrĩria. Rĩu koguo nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, mũndũrũme gũtirĩ mũndũrũme mũru tondũ mũtingĩciara na mũndũrũme e caitani. You're right. Approach nĩyo ĩrehaga thĩna tondũ ndũngĩ approach mũndũrũme ta ũrĩa ũ approachaga mwana ahĩtia. Ta rĩu gwakwa nyũmba nĩ kũhĩtagio nĩ mwana, gũkahĩtio nĩ mũruti wa wĩra, gũkahĩtio nĩ mũtumia, gũkahĩtio nũ. Andũ acio othe ndĩma approachaga different. Mwana ndũngĩmũ approach ta mũruti wa wĩra. Na mũtumia nda approachagwo ta mũruti wa wĩra kana ta mwana. Onake mũtumia nĩ arĩ njĩra approachagwo nayo ĩyo ngũgĩciria nĩ tũgũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũndũ athiaga. No rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩ ũguo muona Daudi a-approachirwo, rekei atumia magĩe kĩndũ gĩtagwo ũgĩ wa ngoro. Ona wakorwo hĩte ũraigua ta ũngĩrũa, ũkaririkana ndũrĩ na hinya wa kũrũa. Wa approach mũndũ wega. Ona harĩ mũthuri waheirwo tũirio wega biũ ĩ. Hakongererwo ona mũtumia akĩikara hau akĩmwĩra rĩu ũmũthĩ ndauga ũrĩa ndĩ haha. Mũthuri agĩkĩra akĩmwĩra ĩka ĩhĩtĩtie. Tondũ nawe nĩ ũkũrora ũrĩa ũrekwo haha. Ũkona nĩ ĩhĩtĩtie na gĩtĩo gĩkĩ mũtumia ũyũ nĩ arahe. Amwĩrire o hau nĩ ndĩramenya nĩ ĩhĩtĩtie ĩ. Nĩ wandora mũno ũmũthĩ. Akĩmwĩra ĩ ihĩtia nĩ ũgĩkĩire rĩnene mũno. Mũndũ ũcio athire nginya agĩka correction ya maũndũ macio mothe, agĩthiĩ akĩrekebisha mahĩtia macio mothe, na agĩkĩra augĩte niĩ ndĩna mũtumia mũũgĩ. Rĩu ũũgĩ wa ngoro naguo rĩ, ndumaga matu-inĩ, umaga kwaria ũũ tũraria. Mũtumia akaigua, ĩ kumbe, ta rĩu mũrebi, ũngĩthiĩ ũmũ approach direct, ndagatiga kũreba. No ekũnyua mũno kwanja. Nĩ endaga njĩra ingĩ. Nacio njĩra icio atumia aingĩ matingĩenda kũgera. Mũndũ ugaga ti ndamuonire kũnyua. Bwana Mũtera athuri ũrĩa mekũmũhoya, mekũhoya atumia Approach. Approach ĩrĩa mekũhũthĩra gũkũhoya mũhera. Rĩu nĩ nakĩigua Bishop vau nĩ watũkinyĩrĩria. Tondũ rĩu wahota gũkĩigua, but that point is very true. It is true. Approach. Ya ũrĩa ũrahoya. Approach ya ũrĩa ũraũka wana mwana. Ta rĩu ngoragwo nĩna kana very, very funny, my last born. Kana menya nĩ kabĩtiu, kambagia kuga sorry nginyagia mbere ya ũkaurie. Ithuĩ nĩ maĩ twatahaga. Twatahaga maĩ nginya mami agatwĩra ũkai harĩ ũndũ mwĩkĩte. Yani nginyagia rĩu ũrebangĩte nĩ ũgũgatandĩka, ũkamba ũkaiga slippers nthĩ, nũndũ rĩu Tũ nĩ kogi. ũrĩa Nĩ kogi. gagwapproachire is nice. So nĩ ũma ũguo approach is true. But rĩu na tuĩ nĩ tũkwenda kuga atĩrĩ tondũ athuri nĩ mendete gĩtĩo, tondũ anagakorwo arĩ mũhĩtiu, with all due respect, he should be respected. Ũrera mũtumia onakorwo wĩ mũhĩtĩrie mũthuri ũcio nĩ araimire nja kana nĩ a Ũbacĩrĩre mũciĩ. Ũbacĩrĩre ũrĩa ũramwĩra. Actually ona kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ, mũciĩ wĩ moko-inĩ ma mũtumia. Nĩke wakaga na nĩke wakũraga. Rĩu bau nĩbo challenge. Reke tũikĩrie ĩ, tũcoke tũke tũthiĩ na mbere na gwĩteithia atumia njĩra cia kuohera athuri, nake Bishop athiĩ agĩtwĩraga maũndũ marĩa athuri nao megũkĩ apply nĩgetha atumia makĩigue ngoro ciao nĩ ciagĩikara wega. Tabarĩra ĩno ĩ ĩmwe kwa ĩmwe, koguo nyandĩkĩra message namba-inĩ itũ ya 21182 harĩa mwena wa Facebook ya Kameme TV tũrĩ live, nĩ ngũka ngĩgĩcinyetagia ciothe. Twĩ haha twĩna Bishop Harrison Ng'ang'a, ndĩna Dr. Namu haha, njĩtagwo Mũthoni wa Kebas, ndũgathiĩ kũraihu.